Nĩ mũrũrũngano tafanĩtio nĩ aikaria ya thutha wa gũkanjwo kwa waaki wa barabara ĩrĩa ĩnyitithagia kaunti ya Nyeri na Nyandarua. Tumirite twina marakara na matokoya maingi nigukorwo barabara ĩno nĩ turenda kwĩra andũ magwĩtwo nema, turenda kwĩra andũ magwĩtwo Kenya Forest Service, turenda kwĩra andũ magwĩtwo KWS ati barabara ĩno ithuĩ tũtirauga kũhingũrwo barabara njerũ, turenda barabara ĩno tondũ barabara tuthiagĩra upgrade ĩkĩrwo rami. Mũingĩ ũyũ ugĩte waaki wa barabara ĩno ũngĩrakuhĩhirie thabarĩ ya gũthiĩ Ndũnyũ njerũ na makĩria ma kilomita 150 nĩ ya kilomita 52 ũngĩringanithia na kũgera ũguo ũgereire njĩra ya Nyahururu orokara ũthiĩ Ndũnyũ njerũ nĩ kilomita 260 kuma gũthiĩ Nyahururu tũhũthagĩra kilomita nyingĩ mũno, no twende barabara ĩno ĩhingũke na yakwo na ihenya nigethe tuteithie tukuhota kugera irio, tukuhota kugona kugurana, tukuhota nginya kugura tukakigera atumia Nyandarua kana makaguranira tukagia no thoni ramwe. Rĩu matwarĩte marũa ma gũtetia gũkanjwo gwa barabara ĩno kũrĩ honge cia nema KWS na Kenha marĩa mena irore makĩria ma 20,000 makĩenda barabara ĩyo ĩcokio. Na turera na atĩrĩrĩ, ithuĩ ta andũ atetũ na kĩnangobu nĩ tũkũungana twire thirikari ĩtũcokerie bara through a petition na ni petition nĩcio ici na nĩ tuete signatures 20,000. Honge rwa Kenha rwakanjire waaki wa barabara ĩyo thutha wa honge cia mũtitũ nema na KWS kwaga kũhetũkia waaki wa barabara ĩyo nĩ ũndũ ĩkĩranĩtie mũtitũ-inĩ wa Aberdare, no aikari matiretĩkanĩria na honge ici na makoria thirikari kũmateithia. Ũngĩthia Murang'a barabara ĩrĩa yumĩte Murang'a ĩkaingĩra Njabine ĩgereire mũtitũ, no ĩno ya kuma Ndũnyũ njerũ gũka haha ĩgĩthiĩ nĩrĩo tũrerwo atĩ tũrĩrĩaga ithia na ithuĩ tũtikoretwo tũbataire thia. Barabara ĩno no rami tũrenda. Ta rĩu niĩ ndĩ mũtumia wa biashara kana ndĩ wa kwendia macani na gũkũ Kĩnangobu nĩ tũgũraga macani factory tũgathiĩ kwendia na gũkũ. Barabara ĩno niĩ ndahoya ihoya president aingĩrĩre na rigathi nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũramũthurire mũke mũtwarĩrĩrie ithuĩ tũrĩ hasora atumia hasora nĩguo andũ anduthi atumia biashara. So barabara ĩno nĩ mĩaka mĩingĩ nginya hĩndĩ ya Wangari Maathai nĩ twaiguaga barabara ĩno nĩ rathiĩ Kĩnangobu, rĩu tũtimenyaga hau hangĩ ũrĩa hangĩ. Ndĩtetwo kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.